wa ciana cia airĩtu ũreri wa ciana cia airĩtu kũratũkire ciana cia airĩtu nyingĩ wathiĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ cirathiĩ kũheo twana ũndũ ũrĩa ũrarigithia karĩkĩ kũrathiĩ na mbere aciari aitũ maratwĩra ĩhĩ tũrehere atarani kidogo tũthiĩ tuongongereire nĩgetha twambe twarĩrĩrie airĩtu aitũ twarĩrie ciana citũ cia airĩtu tarĩu mũndũ anjĩrire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ndagĩtarĩ Joki Fernandes kiumia kĩrathire mũthenya wa kana airĩtu aingĩ moragia atĩ ta mwĩrĩ atarĩrie ũhoro wa safe days na nĩ airĩtu wa mĩaka 15 gũcoka na thĩ nĩo manyandĩkagĩra message tũkĩona he handũ harabatara tũikare thĩ na tũraikara thĩ twaranĩrie tigetha tũtuĩre ciana ici nĩgetha tũcihe ciugo njega nĩgetha ona kwĩragwo ya kũra ndĩrĩ mũhĩti-rĩ makega nĩ twageretie kũmarĩria mũndũ ora nĩ kwaga kana nĩwe kwĩyendera thĩinĩ wa studio mũthenya ũmũthĩ twĩna mũtarani na nĩtũkwarĩria ũhoro wa ũrĩa ciana cia airĩtu iragimario cia tene nĩ ciaruaga ũrĩa iragimario nĩyo tũtaga alternative right of passage matekũgerera rwenji nĩ atĩa mangĩgimario na matuĩke nĩ magimara na maririkanage atĩ nĩ magimarire na kaũndũ kau gatũreke meciria-inĩ mao atĩ rĩu ndĩragimarire he maũndũ njagĩrĩire gũkorwo itegwĩka na wana nĩ wehera wĩkorwo na kĩũria kana woni ĩno nĩ namba itũ ya SMS na nĩ 2288 ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũgũkora Njoroge wa Gĩthĩnji handũ kana ũkore Inooro TV kana itu cia kawaru nĩtũkwanĩrĩria nĩgetha tũgerie kweria kana twahota gũcokanĩrĩria na arĩ kamwe kahonoke tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno magomeire mwana wa kairĩtu kendige kũrĩa mahinda maku nĩgetha ngũmenyithie mũgeni ũrĩa ndĩ nake kũhana atĩa gũtirĩ na ũrũ wa tũmũkumia Yesu Kristo tũmũkumia hĩndĩ ciothe nĩ ndakena nĩ gũkuona ona niĩ ngenete mũno ndĩ mũyuthi-rĩ we nĩwe watũmagwo ũgoka gũtwarĩria nĩguo na nĩ ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno na nĩ ndĩwendete yes tondũ o mũthenya ũikaraga tarĩ hĩndĩ ndĩrawanjia na no ndĩrathiĩ na gũtarana no ndĩrathiĩ na mbere na gũtarana rĩu tũrarĩ na gĩkundi kĩrĩa graduate ira tũramatwara through their process of manhood and womanhood until aciari ao maraigua nĩ makena haya tambe twĩre wĩtagwo atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ta kũũĩ thengiũ mũno hamarĩtwa niĩ njĩtagwo Mrs. Regina Wanderi na ndutaga wĩra na Valek Family Life Educators and Counselors Valek hĩndĩ ĩyo ndakĩmũruta ndakĩrutaga na Archdiocese of Nairobi ndĩ mũtarani wa ciana na maũndũ macio mothe na atumia Valek nĩ kuga Family Life Educators and Counselors koguo mũrĩ aingĩ ona towe wika toni we are a team although I'm the director we are a team ona matwĩroneire gũkũ mũno akĩna Mrs. Njoroge na Penina na acia angĩ othe yes rĩu mũkoragwo kũ Valek ĩkoragwo taũni harĩa Gatikim Complex behind Ronald Gara Post Office and but we go all over tuthia Mombasa tuthia na tarĩu Mombasa nĩ njetereirwo twatigana nawe no ka flight guoya cha ngarĩrie tũirĩtu Diani Diani kwĩna tũirĩtu tũrenda ũtari wa Mrs. Wanderi tene airĩtu nĩ makĩruaga na ũhoro ũcio nĩ wagĩtuĩkire nĩ wahĩtũkwo nĩ mahinda nĩrĩo maruaga nĩyo yakoragwo ĩ njĩra ya kuonania atĩ mũndũ nĩ agimara no agĩe na mũciĩ wake thaa ici rĩu ciana cirĩ agimarĩra ciĩ thukuru makĩria high school na university no gũtirĩ mũndũ ũrahota kũmera atĩrĩrĩ rĩu nĩ wagimara rĩu ũngĩkona nĩ ũkuona thĩna ũngĩaga gwĩkona nĩ ũkuona thĩna na maũndũ ta macio mũrama arestira ha mũramanyitũkĩria ha wa mbere nĩ twĩkĩte research kana tũtuĩrĩtie mũno nĩkĩ gĩatũmaga airĩtu marũithio na tũgathiĩ nginya kũrĩ acũcũ aitũ no kona nginya maũndũ macio mothe nĩ merĩtwo wega mũno nĩ ũndũ wa hysteria mũirĩtu rĩrĩa ambia kahinda kana atanambia rĩrĩa anjia monthly cycle he hĩndĩ ĩyo ya ovulation ĩkinyaga mũirĩtu ũcio akaigua ena attraction ya opposite sex kana sexually active na matimenyaga nĩ atĩa megwĩka rĩu hĩndĩ ĩyo makĩruaga na mathiĩ magatarwo nĩ atata ao na batu ũndũ ũcio nĩ watũmaga mũirĩtu ũcio akĩheo rika na heo rika akamenya nĩ wa rika rĩna wa gatatũ mũirĩtu ũhoro wĩgiĩ kũgĩa nda kwao yarĩ tabu kana sex before marriage yarĩ ũndũ ũtarĩ mwega wa gatatũ mũirĩtu na kuona mwanake aikarĩte ũguo atĩ nĩ kwaria mararia kana mareka ũndũ mũna na harĩ maũndũ maingĩ mekagwo nĩ Agĩkũyũ na nĩ njiguaga mũkĩaria nĩ gũthikagĩrĩria mũno hĩndĩ ya mwaragia ona ndĩrecirĩtie nĩ ndĩkĩra nguo ta icio njũke tũkorwo nawe hau tondũ twarie biũ nĩguo ũndũ ũcio rĩ airĩtu rĩrĩa kwamenyekire atĩ nĩ mekũheo hinya rĩ kana nĩ megũtuĩka empowered makĩanjĩrĩria kwĩrwo irua nĩ rĩũru na nĩma gũtemwo magĩtigwo guo na gũtemwo nĩ kwa irua rĩu wagĩthirĩte tene acũcũ hĩndĩ ĩyo especially in Kiambu kana in Central na rĩu ũhoro ũcio rĩ ũgĩgĩtuĩka andũ aya rĩrĩa matuĩka nĩ matiga kũrua na rĩu intention yao yarĩ njega mũno ũrĩa mekaga ũru no gwĩka atĩa no gũtema rĩu tatarĩ nĩwe wataraga airĩtu
no watara mwire tu cio na gatarwo na horo wa ntwera gune acucu arume merwa ba koguo undu ucio githiugo riu muthi uria ni hakwa mwenyewe ngianjiriria kurehagirwo ciana ni undu wa counseling kona mwana ni atuikite lesbian mwana ciana ni tukire hysteria ni koma kunka mwana njira nguhiri no twike uria gwekagwo tene no tweherie kahiu tari uri matemwo meciria tumateme riri hakiri koro na meciria to tacio ru ndirari na oira ona okoro mokaha FGM no mnyari female genital nutrition lewe no tumitaga FGM female growth to maturity to maturity no FGM ati andu rahutio kahiu na batu muiretu ucio ukamuthomithia muiretu wa mitugo miega ni uriku ni tondu no na rumeni matuika ni megutika empowered megukora muiretu kinyangarika muiretu no na cirude taru kuma hindi horo ucio watigirwo na ni handenda gukari watuika gutiraruo na mataro macio makiaga tondu anjithie mutare ri koguo na mwana uria rajeta tata kumutara no hinya ukiona mwiri tudamakaga kwiheana he mundurume today njoroge ukoro wari horo wama aire tunio mara seduce they are telling you life aria matu matikuikaga kwira njoge mahekana nitaga korathi ugatue nitaga korathi ugatue tamata you get it right akwiti majuroge mahekana na ato we mundurume na ni uruite no kamenya ni wa ni amaman ukoiga kari gani ugekoraho ndikana undu ucio wathira undu ucio wa mataro macio tondu ndukiriho kahiu kau gatikiriho na mataro ma tatari aire tu makiria HIV STDs magituika umarayo kigia muno mutugo miaganu na ile empowerment yo magithoma na of course guthoma ni kwega tugithoma ukathoma na wathoma ukaga gukorwo ukona gati guthoma ku horo wigi discipline nduri handu ona muroka no naho yani gutiri no horo agondera kunyita wega ukora mundu ena githomo ni empowered na pia no mitugo miega hatiri unorama kama unokona mundu na ginyenda PhD but ukona mundu cio ka to discipline kana self respect ewo koroni yako ona gona mwana kio daragua na gari yakwa I'll tell her you'll serve the two ukadwana na no gari neregi gukwira no kona mutumia cia daramaka ona kana kamwana kau gaikara kamakite muno nona no na mauri tamacio ni mo ukona mundu cio ndari arakinyanirwo ni horo cio wa gukorwo akimenya daragimara darahota ku differentiate niki gitumi hindi yo ya teneri ni kwaheana gorika makaheo rika taru riri acio turari nao ri rikari turari tire coalitions turari toguo ni tondu mwana rire to gamini kogo ria njiri aire tumurari tire coalitions gamini ni nduri tajira ni nduri gutariria however ni gukona aire tu acio ri wona marikia kwehero rikari uri ni umerite uhoro wa kwehero wa kwenyitia kuga no to sex before the right time no ithuĩ tũthiaga tũkameka symbolic alternative rite of passage ndĩndressaga tiga nĩ kũrĩa itarende tũtanaria mũno rĩ ingĩũkĩrĩa ngwĩra ndĩndressaga I dress no njĩkĩre skirt ya kĩmasai decorated na tondũ nĩ mokaga andũ othe especially a Nairobi all communities wona woka mwili tu ukamwira ukamutho akumthomithia na respect yake na kumuonia mutumia ono wokuaga nda mieri kenda na arume a man can give babies at any given time so long as the women as atumia cio they are ovulating but a woman can only give birth after 9 months after now ania no geire tutatu kana twiri katuna no ndungisia maita maigana no mundurumia kia umuthi ugiuka ni kuheana ciano kiana cigana tio no enema you can give children wherever you can give them na nikiona na ciana njeru mene moragio mwana to muthako uri and either drafil todo he did not have any love for that act no tukaithomithia ciana ici ciairetu ati 6 ĩkagwo ni andu mendaine marafirana no no gomena na ku feel no tugacoka no tukogo tumatinagia a ribbon tukamera tondu tukimeraga na githungu I want to initiate you to a responsible adult responsible the word is responsible kamekurira nigetha aigire to a womanhood agatuika twatinia tukamera if akatukamuria ciuria are you ready to be 1 2 3 mwili tuchokoiga na iga look I now cut this ribbon as a sign of entering to maturity
na nitumathomithagia ro sexuality wego kamwira hindi no ra ovulate. You have to feel attracted to the opposite sex. You have to feel funny. Na hindi no tu ya kwa pornography urorere maundu maria mawaganu. Hindi no tu ya gwiciria maundu mana kiaria marakwenda tondu ugi feelings issues, they are very confusing, Mr. Joroge. Na ile tu matagithomithio, they are going to mess up their life all over. Tareke gulia tiri tondu hindi mo ndaikarania natwo na tuto twindite no ikaranitie natwo. Other than the hormones ira mwathari uhoro wa kuga cari umaga ku nigo na watarirwo kana no ate gwitwira matwire ni ndi muiretu nigo tega nginya ria gakinya miaka yakwa ndithomere ndikie thukuru ngandiko kawira ndi yakire kanyumba nigetha ngihike. Okay, uhoro wa kuga cari eke njuke haria ciari parents ri twagire time with our children. Taro you are daughter ngikondo muhagaga, you don't hug your daughter na wa muhag ukamwira tundu twega tari ithe aka respect ithe akimwira tundu twega. Today hagi cianyu ndege kwere ogwe na understand uramu hagi no kajia kumupapasa that's not right. You have to keep distance to your mwiretu akwiko to the mukinya miaka kenda aroika now araikira to pre-adolescence and anytime no aje periods this time imaja ginya na miaka 8 ndu handu hairetu ayari oro akugasa kana kweka nira muiretu arenda kwendwo. You know, everyone, all of us, we yearn for love. Nwenda kwendwo na mutumia ni akenaga akihuta hutu especially in the opposite sex kupapaso kunyitwo kukuhagwo rĩu wa munyitwo ũguo kamjĩrĩria kumwira ni uramwenda ukajia kumwira ciugo njega ta iria twanakirwo ni athuri aitu ukajia kumwira wina tuitho twega wina tugego tuthaka wa mwira ũguo ndakwira ndangiugaca. The moment you will tell her that no, you are going to sex to she just says. Tareke gulia tiriri tina na giki nikiuria kwenda gukuria tondu macira ingiri ni mageretie kuhecana cia wendo uria wothe ungikihoteka kuri muciari no gacoka kona kairitu gake ri mana ringi niwe nginya tia maniwe ciari de wa CW we niwe wa soa we niwe wa mutheri mana niwe wa giki ciari wa giki na gwiki niwe mutongoragia kuna muthuri waku niwe nginya muthuri wa kanitha makaritu karia wendete fifi na ondake gama agoka nario na tifuku na ndogete rugathomithitie mitugo yothe no gacoka gathika kahendio ciana ici tuli tugucikate nete tugucira tuote wikarana nacio wega gacikaranie na ithui na bado ona thiku kwe magerito no arigicamania na boys na kana girls ni camania na boys ri no maricamania no mari interact ri ndaga kutuka wakwamba kuhanda na gatuka wakamba kuonana kimwiri atakinyiti mekere yagirire. Ni gwenda kuga tondu athuri ni moete boy child na hinya muno ri mere arume Joroge kwaria mukoro waria na nejwire gukiariria nyaire twingi muno ana safe makwirorera ha TV nino makona this had some man with money with everything oka wona kaire tuka ukakaigwira tha ukakwira not me ni they married, I'm a Christian, I'm ABCD. True to that. Aromedi amathiaga enyamu yo mwitaga ngagwi kwa gado hindi watumia I don't want to talk things that I don't know well. Magathie ko nio makoragwo magisave itu cio matige meko uguo. Ithu enyewe ndi atwa befriendaga athure itu aria matuhikitie ri urona mundu ucio mwarikania no nginya urikie cukuru ri ni egukwe that time no kwaria mamu kurumi ucio agemi ni business, he will destroy you. Arumeni maaririo todo muiretu ri ara ovulate ndaiga ati we are tutigota kwe resist no ni wega muno mundu mehiko ciothe aririe akageria kwaga gutwika ona akenie gwika mitugo ona tuire tuturu itugithomithia tondu kairitu kugagithie etagwo ngwiko ri gagithie ri gako kohetwo wega ni tata wagakohwo wega tondu gatangeta nginya kwirigicura na nikandioka kurio wohorirwo no na niguo geguthi kundu kwina magerio no gakainuka tondu ni gataritwo na kena kirira kahetwo kana ni keritwo maundu maria mangimuteithia ri tondu mwiritu akiuga cia guthiri ndungi happen tondu ndungi happen thutha wa mwiritu aregete ri yetagwo rape neo ni criminal na tukwari horo wa criminality ndio gukaha hard marenda na hagwetikira na mwiritu ngihota kugaca nikio ndakwira mwiritu kai mahinda ni undu wa kwenda ureciria waigaca mundu ni aria twanaria nao moigaga ungiugaca this man will get another man ready. They were arrested. Wona doigaca I will lose this man. Ona rioro na guko inywe ma celebs mugethi uguo a celebrity ukona mundu ni atuika mundu ashamed ukona kiundu ta kiu ni tondu muiretu ucio
ni athire agiciria ndekugaca ono ngirikiria stories iria turathikiriria akinjira ona nie ngigithie ndiciragia ni guguthii uguo. So when he suggested, I said it's okay. Ona de mono ona de gikiuga no sawa niki urona riu ndurahota kumenya mukuri no avio ni uriku, ndurahota kumenya mundu muhonoku ni uriku tondu airetu ni maretigira ati wona ndoiga sa you get another one who is easy, who is a simple lady to approach. Riu gakiuga ni ngwitikira. However, tutiko give up niki tutare ciana citu na niki urona twite matua ni tugusatara airetu to the head tukamera horo wa lesbianism ni masturbation. Na riu hiyo ni very wrong na ni very serious tondu watu ka addicted ono twike judge kana twike a very senior person na ni otwikire wa gukorwo wina iundu icio maundu macio ni mekutumogia na low self esteem ukaikiko na self pity kwinyarara tondu no thire wambiria maundu mariko macio. Number 2 ni wega muno Njoroge witu kwaragiria arume tondu ni njui wega arume especially the African men and they yugi kuyuzi mwihana miruthi na nigo ririkana no njugite uguo ringi muruthi wendaga kwinyitira ona ile twera maratuthikiriria tha history ni maragituthikiriria na magatugwatch. I want to tell them na dima advice ta mutumia ndimerio arume na banene matithu ni mathuriria iritu acio cirude muno mundu that is a goa ati we wa hutwa nini no kuga no sawa koguo o mwiretu wothe ri ni take responsibility yake na riu undu wothe ri ni uheaga ni uri limit yaguo tondu there is right time for it. Ibita tumacoragira kavu njega muno tukona mundu ni athi pre unit ni athi nursery school nurtured by the parent ni akutwika nurtured ni wathi primary you are prepared for serious business. Wathi secondary nobody will take care of you wewe mwenyewe. Wathi secondary uthome na no kwambiria periods wajiriria periods automatically will be feeling automatically no kugwa we na mawe wigwi marako attract to the opposite sex and it happens. Otoria wonaga ng'ombe yakinya ihinda ria kugia na dume yunaga kiugo nikirito cio me gwitha ukaigwa ni ona ni uriga gukare o thukuru caire tu igia macaikani hysteria makajiriria kugwaga kou na atumia matwaranite mari undu guri majagia ungaja piro so mothe na nigwaja rucio muguthi uguo ukigura beti uri ugikora ina kanyamu na ukihigura yo ungiona ni mukuhoyana. It is like they go together mugutiga no hanini tu tondu ndio nikigucanagia that is better known by scientists by the medics no nikigucanagia ugo no wona ire tu ta 10 mara ovulate at the same time kana 20 ugo kirathi kiu gitonya kiroigwo bukugo wathe kuraigwa thauti iranuka thi yothe na tikwenda it's natural ni hormones ni gutoria atiri tukwenda tie gutara airetu eyo na kwina hormones tondu kuga kwina hormones ire bado na nyino mutiraga kwina self control. Yes, self control ekuo egumako ne mekwirwa ati horo wayo ni mekwirwa ni kyo nani ngoragwo nao 9 good days gaikara nao taude nao kuma mweri 25 isi mweri 25 ginya mweri kire niguo maka graduate tu hari happy lands buruburu primary school happy lands primary school buruburu hau hakwi na metropolitan andu mahura na basi tutu yagaciana na turehagirwo ku ndarwira uri orari munene bitu na ndahire ciana ciake othe tondu ndirutite wira iciolo hindi ndarutaga wira ku ngimariria uhoro wa FGM no ria ejuru that is the female genital mutilation but we can do female growth into maturity. Nigena mwire tuamenya jiria periods feelings isi yole wasimenya hali you don't have to keep on thinking about them, you know, you should know how to control them na tomohaka wikiro ducio tondu there is right time hindi ukahika tareke uria trade tareke Julia trade we mwire ture kumuhe freedom uri muciari kumuha freedom ni wega taru tigade muciari jugia atiriri ni ciana ciakwa ciaire tu guku mundu wothe renda kumuona uko by 6 nduo no giuka by 6 ri 6 ya ukorwo kuo no kindu gitagwo thaa kenda gutiri undu ataneka na thaa inyanya gutiri undu so giving the time
that is nothing. Nona atari ugwado mwiga gatira tadama dia mawira ide amata ugukeiro ni magothi kwagana na ono ya mutumia housewife ekuruta wira kunaga ne uri kwenda kogwo kwagana urakora wetereirwo wega arafu riu kogwo ri gutiki atukagiria ginya mutumia guthie wira riu kogwo ndenda kuga wega ni kumatara openly muikare thi nigetha muhote kuprioritize maundu undu ucio wothe ni ukahana at the right time self respect tondu undu ucio wothe tumeraga gitau what happens when you start premarital sex utari urakinya haria wagiriire na riria ugakinya haria wagiriire utuike wa kuhika na nikio airetu makihika thini wa African culture marutagirwo mbeca nyingi ma ukathi ukona ni ciarihwo na riu ni njui wega ria twathomaga ro wa human rights tondu twanagicithoma maundu macio mothe tukoiga mbeca icio ri ciarutwo ri ni cio guka ku anu uracukwo ni aria angi urekora we bika versus them kana nyumwe igite wega ri ona ti ndungi celebrate wo ukona mundu nginya akona atiriri nigetha ajoina ni arabatara identity ri agekora kurekwo tariu tene njoroge bitu kwari hinya mutiri agekora kurekwo tariu tene njoroge bitu kwari hinya muno kuona muiretu akinywa vangi kuona muiretu akinywa ndasi yakore madawa njohi bigara no today iyo university at motion nitutio okire muthomu ati ni wari university ni arathoma ni muthomu ni arathi kugia degree no ni arafuta bangi ni arafuta thigara ni aranywa dawa cia kuvanga ciari tari watumia rama hau itanariga ni watumia rama yaga ciana cia dawa cia kuvanga ciari arabanga ki we have so many cases cia young couples muiretu acaririe mwanaga tondu secondary kana primary kana university ni arutithirio ihu ni nyina na igo dawa cia kuvanga ciari na ndari kindu arabanga dawa cia kuvanga ciari ni kulimiti ciana uyu aralimiti ki tidakagienda mwenye dawa icio ikugiriria nda no itikugiriria mirimu iria very serious HIV and many other ni akaga haya ona nweka ni kugwetwa guo ndero tiriri the girls of today maranywa drugs such that they cannot control themselves they need a lot of prayers arafu ri mathi kira furi adie ni umonetie kaundu gaga kira kuhurwo ena mashohi na mizinga ni trendy nekirite tukuo tukuhi na makahurwo bica na kona ka redu mwega no kona gacika gwekirwo Instagram kana kule kwa mitandao ri ni kara like muno etorado this Kenya today ihana oguo today ogiaria waganu ni gurikana he mutumia mwathomithiriye maundu meho agithomithagia kapu dioi I happened to go to talk to youths gimera uhoro wa abstinence uhoro wa kuchill na nie kuchill yakwa ndimekaga oguo mekaga chill ndimekira kana ngamekira he akwa abstain kametua riu kwa oguo ndathie ku riria mwana akiokirire kuheana kucokia gathori amerire uria aigwe riu nyamutiro ego trend all over tondu ni uka kiundu you get it right arachokia gatho no maigwa twero tutige undu munana riu wa maroro koria I don't know where we are going. Every human being today, every grown up no muhako responsibility na makanitha muno makanitha ubura joria terere choroge bitu tugwikate kanitha nitige gutinda ikihutia maundu ati kuhujia mbeca itinde gutinde uhono wa kwirira naki ni uhoro wa moral values ni wikirirwo hinya moral values ni weka muno ndathikiriria rauga atira tiriri hi I'm Mary na mama yangu hajuangi kwenye naenda na kenye nitafanya nikienda imagine mumu no age kumenya iwe no turo waku athutha you are correct ni warabure munyina na gwenda andu makiuga ati kubure munyina tawira tukiariria ciari turameria ati make graduate na ki graduate thomithia mwana waku go survive mwana umugurire thimo ya goro na nene ati ora ungimuneka babe nigetha ekire thimo ekire line yake ndagaikare atari akoiga kau ndoi kuhuthira na ndari egurira mwana ucio ni tabuci tariu ni githomo ni kihinge ati ikaraga thietie mwiretu cai today I want to eat sausages today I want to eat whatever ana boss agetia cai
So nyina wa ciana oneho mwana nĩ control nĩ arute wĩra tarĩ ciana iria ithuĩ tũthomithagia Njoroge witũ tũciraga wathiĩ mũciĩ do something, thiĩ bange mabuku, thiĩ ũhate, thiĩ ũthambie, thiĩ wĩke something. You have to be busy. Na nĩ tũmathomithagia kiugo womanhood, na kiugo kĩa womanhood nĩ tũthomithagia wothe ũhoro wa gũkorwo wĩ important, gũcoka gũkorwo wĩ organized, ukaigua I'm worthy, a great man, a smart man, and a woman who is worthy he mũndũrũme worthy onake no mũhaka akorwo mũndũ wĩbangĩte ũkoiga no to sex. Na feelings rĩrĩa cioka nĩ tũmeraga how to deal with them. Taruge kana gatano ka kuuri na rĩngĩ gatakona kanyaga uka kumwitarite muri 25 no nĩ karakorera ke muciĩ kakenda atĩ ndũitwe mũndũ matatũ mũndũ agĩka thĩrĩ mwĩrĩ twĩrĩ igua kĩndũ kĩu nĩ gĩoka rĩ agire gwĩka atĩa kĩndũ kĩu rĩrĩa gĩoka rĩrĩa ũraigua we excited sexually, you have to make sure you are busy. Nĩ ũrathambi nĩ weka press ups no ũthiĩ bafu ĩoge no distract na kũina nginya nyĩmbo cia Ngai handu ha tondu rĩu angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo wokĩra haria kwa sisi atupagwa ngwi mimi sisi nini ati sijui ati weka nini icio nyĩmbo pani nyĩmbo si host very romantic. You are done. Number 2 ukahingũra thimũ kurora maundu macio mawaganu ukanjia masturbation hau na muiritu wothe wikaga masturbation na atumia arĩa mũtuweo they cannot rhyme with their husbands. It's a very dangerous addiction. Itumaga put off men na nĩkĩo ũrona aingĩ mara opt gũtuĩka lesbians na wana watuĩka ũguo you feel guilty, you live in guilt. Rĩu nĩkĩo ũrona na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Njoroge witũ na nĩkĩo airĩtu mekwenda gũtarwo nĩkĩo ithuĩ twoyaga kanya kau ga kũmatara ta rĩu gũkũ Kenya ino rĩ kwa ihũririo ma vibrator they are all over meaning ati gwĩka mbeca nini gwĩkia mbeca nyingĩ, meaning that women have been trained or they have decided to be masturbating, you know, like na rĩu ũkona ũndũ ũcio ũkona nĩkĩo ũrona mena ũrũme nĩkĩo atumia matuĩka empowered rĩu ũkona nĩ mathoma nĩ mathiĩ mawĩra na warũme makametigĩra makaga kũmenda makaga kũmahe love na mũtumia nĩendete kwendwo mũno. That is it. By the way, marriage formula is very simple. Kwa kwenda kuga maundu macio matatu. 1, you can do an exercise. Number 2, distract that feelings with something else, something distractive. Utige gwika kwirorera maundu mawaganu. No utige gukorwo ukihurira thimu ati andu ari we mukwario waganu. Na by that no ukorwo we mundu umwe uramuhoi Ngai. You know, like you can distract yourself in many ways. Na sasa mtu akitaka ku abstain from sex atafanya aje? Atafanya hivyo, atasema no to sex. You will just say no to sex before marriage. Todo ahikari, sex will be for you until you die. Na gutire ona gwakwa ni muthenya kani utuko wina muthuri gwo you be doing it. No ri gwatu ikire manyake all sizes o ria wona ni sawa. And you know what, atumia ni matuikire frustrated muno na ni matuika depressed ni tondu meciragia riria tikira gwika uguo na mundu rumeri ni ekumwenda, and funny enough they just detach undu ucio warika wa urathimo ukaigua ni mteja. Hai tatiria kare tukahaga form 3. I am a Form 3 student and someone had approached me and says he will do anything bad to me. We have stayed with him for 1 month. Na hata mama hajui. What should I do to this guy and we love each other? He'll do anything for me. They Form 3, they get to Form 3. No wedo. Etago infatuation. We know about that. Where at the aroiga na ndo atagika. Muiretu uyu reke ndi mwiri ondo. Ekendeke mwiri ondo mwe. We Form 3 wajiriria sex, you are done. Number 2, that man, by the moment he will sleep with you, that will be the end. Na kone go continue, no get back to akomage nawe. Number 3, when you are young, you are so attractive. Everybody is attracted by you. Neiguaga attracted na gikwenda. But it is simply because you have one virtue. You are young. You are beautiful.
ono ko wina kyo no ko na mathundo kana do you are beautiful na riu kwoguo riu muiritu ni amenye wega she will ruin her life simply because mundu ucio ni kumuthukiria amuthukiria dai na ndungi wa ndangi muhikia tondu in Kenya mwana to ndakinyitie miaka ya kibandi kwoguo akoma nake amenyeke she will be mundu ucio ni eguikio thiini ni ngumwira atiriri ni ngihuthira data rojitikiria huthire ciro ona gonwe mutarani haha kaindi twakawe form 3 ago mundu ucio ni akwendete ni arekio rikie thukuru kabisa ago ni kwota gweterera rikie thukuru ucio ni akwendete no tageterera rikie thukuru ri ni kira njira ni akwendete ati ni akwendete ati gutiri ndu atangigwikira akugurire ndagirikirari umwe ni ukorwo ni kureka rikie thukuru na university wadi ko wira kana wari university ndio na agikuria ri ona muonetwo na ngabara nduriconokaga no imagine thukuru ona ndagira kuonera ku ona kwaja umenye ndagira na muona ne mahinda maria aronekana andu haya boy chauri gore ajoria na sasa msichana akikuja aniambia anataka nitafanya aje oh my god ne boy chauri ro iga omwera I'm a man mimi ni dume and I can do it give any chance but I'm not ready to ruin your life simple yes I'm not ready to ruin your life na toi wa form 3 tu ina program yao mweri mugwanja nginya mweri kenda atuhurira thimu we always we do a lot of care for these guys ndu amundu gera kumenya uhoro wa nyamwe mwenayo ya semination cia ciana ri tondu tega mundu niteithagia nda uhe namba yaku ya thimu regina nigetha ri haya thikiriria abetikia I'm form 3 student but nimejaribu na siwezi kujaribu nini igutiga oh my god started from 3 areka guo now tigo no well usokanirie na giki na kama unapenda mtu na unafia kumwambia na mdomo but our love is not about sex now adwaya nini tofauti ono mwidoke mekana mwitu kandikiria when you are young you do akido itagwa identity number 1 na gutwika at this time round they are going through a transition change they are changing mwiri wao ni uracenjia and they are sexually active how to tiregaga they have the feelings but there is time for that there is time for everything na that whatever they are feeling at kuigwa be attracted kuigwa be activated sexually it is very normal simply because mahidama with at this age no maka uigwo guo na no uhote gweterera sorry na no uhote gweterera haya ndanyita ciuri cidorio na mundu ngekajira atiriri I'm form 3 na niko na boyfriend na huwa ananispoil na kila kitu yenye sina na huwa ananiambia kwanza nimalize chuo is it bad na imagine nakwenda kumwira mwiritu cia atiriri ungiona mundu rumia kwira